Nigikeno na nduhio igongona-ini ria gukunguira uturo wa miaka 101 ya Emma Wangeci ituura-ini ria icuga kaunti-ini ya Nyeri. Cucu Wangeci ni umwe wa aria magunikire kumana na wega nota na wamukini Stephanie Nyaatha. Ngumo ya Nyaatha ituura-ini nginyagia riu aingi makimuririkana ni uteithio uria areheire andu a Nyeri na nja muno wa kuhurana na mirimu iria yamagumagira hindi iyo gatagati ga ciiko ingi na muthia kihuruka mwaka wa 1000 magana kenda na mirongo iri. Mugaru na andu angi a rika riake, Cucu Wangeci no ari na hinya wa kuona, guthoma na kwandika atari na macicio, na no ari na uhoti wa kwaria thiomi ta githungu, githweri na kiitaliano ona ari mukuru uguo. Iyo ni Nyaatha, kwandika, niyo kwandika nginya githungu, githweri, kiratini, na nginya mwandiko muthaka muno. Na ginya ni athomaga ginya umuthi atari na macicio. Githomo kinene kiria ciana ciake ithomete kuma kuri muciari wao ni wendo wa kanitha kuria mugite gutiri kinya ona rimwe ria kanitha marugire na fata wa mahoya muturire-ini. Onake ndatutigana na thutha ona kuma turi anini. Twathiaga nake all the time ndatutigana na thutha. Na ginya ona kugakirira noe watutwaraga nigetha tukagwikirira getha twakinya kubatithio na ginya kwamuke kubatithio tubatithio twitwa na tunini ini. No kugakirira gya kwamukira na maudu macio mangi mothe ni atuiria tutoraga nginya kanitha-ini. Handu-ini ha Inoro TV, jitago Gladys Wanjohi.